Kaingĩ rĩrĩa President Uhuru Kenyatta arathiĩ na mbere na mĩhang'o yake, akoragwo ngari-inĩ yake na ũgitĩri mũnene. No ũmũthĩ, President atuire egũthiĩ magũrũ kuma wabici-inĩ yake nyũmba-inĩ ya Harambee, o nginya nyũmba-inĩ ya Treasury, ĩrĩa ĩkoragwo na wabici cia ministry ya kĩgĩna. Akenya arĩa magĩire kanya ga gũcemania na President ũthiũ kwa ũthiũ, matinahitha gĩkeno kĩao, angĩ nao makĩgĩa kanya ga kũmũgeithia na guoko. Rĩrĩ nĩrĩo riuma rita rĩa mbere President Uhuru Kenyatta kuoneka mbere ya mũingĩ, o kuma rĩrĩa igoti itũgĩru rĩateneirie cira wa kũregana na gũthurwo gwake. President egũthiaga gũcemania na kanjũ ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra ũtonga wa bũrũri, meharĩrĩria-inĩ ma kwihitithio gwake kiumia gĩũkĩte. President akoretwo agĩcemania na kanjũ ĩyo mahinda matiganĩte, nĩguo kũbanga mĩtaratara ya gũkũria ũtonga wa bũrũri ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa ũtongoria wake. President atanyĩtwo kwanĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrahagĩka nĩguo gũkũria sekta citiganĩte bũrũri-inĩ igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio gwake rĩrĩa ĩgatabanio kiumia gĩũkĩte. Maina wa Wairigi, Inooro TV.